Cukuru wa muthingi wa Ng'araria hamwe na wa Mugeca na iria iri wadi-ini ya Ng'araria gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni igomeirwo ni wagi wa maĩ thutha wa kambuni iria iheanaga motungata ma maĩ na ritwa Msosco gutinia maĩ ma miberethi cukuru-ini ici na muthingi wate maĩ mekirirwo na njira cia ngungo. Ni twekirirwo maĩ no kuma mweri-ini wa Januari mwaka uyu maĩ macio no mokire magitinio na riu ni ukuona twi tamu ya gatatu kuo ni tukoretwo na mathina maingi muno ma kwaga maĩ. Cukuru-ini wa muthingi wa Mugeca mbica cia miberethi hamwe na matangi matari na maĩ nicio igemetie cukuru uyu. Na niguo mone maĩ ma kuhuthira cukuru-ini mathomo mambaga kuroma guku gikundi kimwe kia arutwo magithii gwetha maĩ marima-ini ma andu ciumbe kuria makoragwo mangetheirwo ni ugwati munene kuona marima maya makoragwo mari mariku nakio gikundi kingi gigatigwo gigitaha maĩ irima-ini riria riri cukuru-ini uyu ona thengia wa gukorwo riri na maĩ manini. Tondu ciana kinya kuria irataha maĩ na guku kianda already maĩ ni marikite kuhwa na kuria kungi matigaririire twacemania na muciari guku okite gukanania ciana itige guthi kuu to no igwe irima riu to ni nene na no kugie na ugwati. Nao manathi a thibitari nini ya Naro na ya Ng'araria ni macakaite mihango ya urigiti gutharara thibitari-ini ici kumana na wagi wa maĩ matheru ma kuhuthira. Riu maita maria maingi niguo twikoraga tugietha mbeca cia kugura maĩ ma kuhuthika thibitari na ona matiganaga tondu ni tubatara maĩ maingi muno. Ciuria ikoragwo igitugia guku muno makiria ni maĩ undu guku kuma hindi ria thibitari no yanjirie tutire twakorwo na maĩ ma muberethi. Mujumbe wa Ng'araria Simon Mwaura wa Wamweya ni okiriire kambuni ya utambia wa maĩ Murang'a ya muhuro akiuga ni agirirwo gukuruhania atongoria mbere ya kinyanirie itua riri guku wakihoya mwandiki mukaru ministry-ini ya maĩ Irungu wa Iragu kuingirira ndeto ino. Kambuni ici cia maĩ no muhaka cietikire guikara thi na atongoria tumenye uria andu aitu megukinyirwo ni maĩ tondu ko ni metikagira guikara thi uria gavana oigaga uma ni ati mathina ma twinamo umuthi tutingiri namo. Nyaga no ria ni murugamiriri munene kambuni-ini ya Msosco augite ni gukoretwo na unyihu wa maĩ guku akioria muingi kuonanio kirereria na muhe mwihoko inya thirikari ni koretwo ni ratu support muno na gututeithiriria kuongerera maĩ niguo turamenya ihinda ritari kuraihu maĩ ni megukorwo me maingi na andu ni megukorwo magiteithika ni maĩ. Oho ni uritie muingi gwithema kuingiriria maĩ na njira cia ngungo kuona faini ikoragwo iri nene. Na penalty ya mbere ni ati mundu ni arihaga 100,000 na icio na ithiaga gwa thirikari ni charge ya thirikari na ithuĩ twi kambuni ya maĩ ni turihagia penalty ya 10,000 na tugacoka tugagutarira maĩ maria tureciriria ni unyuite kuma hindi iria tungiciriria nirio wekirire akaunti iyo. Ndoine Hajata TV kuma Ng'araria Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.